Mathaa manini tu thutha wa kwĩhĩtithio arĩ ta president wa 47 wa bũrũri wa Amerika, Donald Trump nĩ arekĩrire kĩrore maathani matanyihĩire 200, maingĩ mamo arĩ nĩ kweheria ngirimiti iria ciĩkĩranĩirwo hĩndĩ ya ũtongoria wa Joe Biden. Imwe ya ngirimiti iria cireheririo nĩ bũrũri wa Amerika kwĩyeheria ta mũmemba wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa WHO. Ndũmĩrĩri kuma White House ikiuga atĩ itua rĩrĩ rĩrakinyanĩirio thutha wa gũkorwo atĩ WHO ndĩahotire kũramata kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 na ing'ũki ingĩ iria cikoretwo cikĩgũmĩra mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na ũguo, WHO gũkorwo ĩtekũiyũkia mogarũrũku marĩa marabatarania na ningĩ gũkorwo ĩtĩkĩrĩtie ũteti wa mabũrũri matiganĩte kũingĩrio rũhonge-inĩ rũu. The world cannot do without WHO. Nĩ makoragwo magĩteithĩrĩria ũhoro wa kũrigĩrĩria mĩrimũ na gwĩka surveillance nĩgetha kamũrimũ gothe gakiumĩra harĩa thĩ gakorwo gakĩmenyeka. Ũngĩrora ta HIV and AIDS, actually ndawa cia HIV and AIDS 100% tukoragwo tũgĩbandwo nĩ America. So project ĩyo nona ĩkiuga atĩ nĩ ĩrarũgama for 90 days, nĩ kuga andũ arĩa makoragwo me on those drugs na rĩngĩ cireme gũka nĩ kuga megũthiĩ matarĩ ndawa. No WHO kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ ũrĩtie America ĩcũranie kerĩ itua rĩayo, ĩkiuga atĩ America nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mambire mũthingi wa kũmbwo kwa WHO makĩria ma mĩaka 70 mĩthiru, na rĩu rũhonge rũrũ rugĩte nĩ rwĩharĩirie kũgĩa na mĩario na thirikari ya Trump nĩguo kũgarũrania itua rĩrĩ. O bũrũri nĩ warutaga njanjo, wakoraga America nĩ yaruta njanjo, Russia nĩ yaruta njanjo, China nĩ yaruta njanjo, ũgakĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo for real WHO nĩ ĩra regulate njanjo iria cingĩeheria kĩng'ũki gĩa COVID rĩ, mararega kũruta ndawa ĩmwe na ĩtuĩke nĩyo ĩkweheria ruo nĩ. US nĩ the big brother, mena hinya mũnene, mena mbeca nyingĩ na nĩ makoragwo makĩmĩtwarithia mbere na kũmĩteithia na njĩra nene mũno, na mangĩtuĩka nĩ mekuma WHO no ĩkorwo hinya wayo ũgĩcoka thĩ mũno. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 Amerika ĩyeheretie ta mũmemba wa WHO, ona gũtuĩka rĩathani rĩa mbere nĩ rĩacokire rĩkĩgarũranio nĩ Joe Biden oya ũtongoria, na ataramu rĩu nĩ monanĩtie wagagu atĩ kwĩyeheria kwa Amerika kwaya gũthingithia haro ya kũhĩtana na mĩrimũ ta mũkingo, malaria na TB na ningĩ ing'ũki cia mĩrimũ ĩtiganĩte iria cingĩyumĩria matukũ-inĩ magũka. I can see that he's generally shying away from multilateral agreements. Why do I say this? He has now said, WHO when it comes to health, he's withdrawing the US, he's saying we're going to focus that on our own. The Paris Climate Agreement, he's saying we're withdrawing the United States, we will not work as a team. Gwĩciria maitho makwa ngĩrora na Trump nĩ arenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda okorwo ũndũ nĩ socio ũke wĩ socio, okorwo ũndũ nĩ economic ũke wĩ economic, okorwo ũndũ nĩ climatic ũke wĩ climatic, but we do not put business everywhere. Ihinda-inĩ rĩu Trump nĩ anĩrĩire kũrũgamia kwa ihinda rĩa thikũ 90 ũteithio ũrĩa ũheanagwo nĩ Amerika wa gũteithĩrĩria mabũrũri na mbeca cia ũkũria nĩguo gũthũrima werũ na gũcagũra mabũrũri marĩa mabatiĩ nĩ kũgunĩka. Kwĩna projects ta nginya ingĩ ta ici ciĩkagwo cia last mile connectivity cia thitima, tũtirĩ twarĩkĩrĩria nĩ hĩndĩ thirikari ĩrarĩkagĩrĩria. Kuguo angiuga 90 days nĩ acirũgamia nĩ kuga hihi rĩrĩa kũrĩkia kũ-review ũgũkora rĩngĩ ta project ĩyo ĩtagwo Right Africa nĩyo twĩkaga last mile connectivity. Project ĩyo nĩ yamba kũrũgama. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa Trump arenda macenjio kũringithanio na ũrĩa marekagwo hĩndĩ ya Biden nĩ kũgitĩra kambuni cia bũrũri ũcio kumana na magoti matarĩ na ũigananu marĩa magathĩkagwo nĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. America nĩyo ĩna discretion ya gũtũteithia, so tiga gũtuĩka tũngĩtuĩka casualties a decisions cia Trump rĩ, Trump ena sovereign authority ya gũkĩmake decisions iria ciĩgiĩ bũrũri wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ.